wa Diaspora Television amaritwa makwa jitagwo John Mugai kuhitukira session ino ya Jungwa Diaspora Television nejerete itura rya kuria thiini wa Girigiri handu haraihuma na ni kilomita 8 kuma Girigiri guka haria ndi oturatuka tukiaragia ngimunagia uhoro wa migunda na ndatonya kwi murimi umwe na ni ngubatarite kumwona muno na tukiri nake haha na ni murimi urimite indo nyingi ciganona na ni gwenda amuhe ritwa riake na hihi wiro ria akoretwo akirutaga guko wa mugunda na hihi haria anahitukira agakinya ikinya riri nigetha tuthii na mbere na ikinya riu ringi ni hira riaku umuhe ritwa riake ni thengio muno njitagwo Wilson Nditoga Nyiri njuka guku nire hanini njuka guku ndaumite itura ria Girigiri no before njuke guku nyingire urimi-ini ndaturaga kwa jeshi ni ndutite wira thini wa bũrũri uyu miaka 30 ukinyite kuko ngino ndithondeka ukinyite kwa jeshi nilikuwa 1978 nichoka ngiritaya 2008 after that good years ndaritaya ni ndathire mawira mangi ngithii Jordan kule Israel ngithoma gicoka Kenya 2012 gicoka ngona ngiga wira wa security na ingi gucokia na rura hanini ri ni uri na family yaku ndi na family no goka ho riu ndacoka kule kwaje ndaiga wira wa security ndacokire ngona wira uyu ndigutwarithia naguo na mbere to ndaiguaga thiini wakwa ni kuri na uhoro wa ukulima ngira andu akwa ana twanyitanire nao uhoro uyu ndina mutumia na ciana no ciana ciakwa ni ngima tondu mwe ni athuri na rĩngĩ ni atimia ndiretwo cucu ndiretwo guka riu rĩrĩa ndokire guku 2015 ngambĩrĩria kũrĩma mbũri ngona ikiroka mugunda uyu na njĩra nguhĩ waugũrire 2015 ukima Girigiri ngĩũka guku ukianjĩria kũrĩma ngambĩrĩria kũrĩma mbũri yani kũrĩithia ngambĩrĩria kũrĩithia ngona ũrĩithia ũcio nĩ ũndũ wa guku nĩ kũrĩ thĩna wa maĩ rĩ ngĩtigana naguo ngambĩrĩria mbembe ngona riu ningi na cutiro woka wega ni undu wa bei ringi guthuka niro ndeciririe uria ingika nigetha hote kuona mbeca tiri-ini uyu ni ndambiririe kurima ngwaci 2018 ndarimire ngwaci iria ciaheire ritwa inene muno thiini wa bũrũri wa Kenya mugunda uyu ona ungende ndina mbica guku tuhuritwo twina ikinya njui ndina ngwaci ya makiria ma kilo 6 thiini wa Nakuru show gutiari ngwaci teyo thiini wa Nakuru show ucio no mwaka uriku 2018 nigukunya mbica icio ci haha ndambiririe kurima icio ri ngicoka ngiona tondu uhoro wa asparagus ni waturite thiini wakwa miaka makiria ma 10 ngiona riu I can implement it here toriu ndina mugunda gwikara riu guku ona korwo ndoko matikara guku maikara Girigiri ri riu ni ngwambiriria na muruti wa wira na riu ri guku ni kuri thina wa miikarire kana haro miitu tumikora uguo tumaundu-ini ta tu kuringana guku ndiri ndaigua maundu ta macio angĩkorwo kwĩna tumikora nĩ hihi na guku icagi-inĩ ici na nĩ cina guku no guku niĩ ndiĩtigagĩra atĩ ka kuri mundu ukungora ka kuri mundu guthukia kindu giakwa riu mathina maria magikorwo me guku maingi ndanona ni uhoro wa kurithĩrio migunda no tondu gwakwa guothe ni kurite chain link ngomaga ngarikia uguo wirigite gutikire na thina tondu gutire na thina tondu riu ni ngirigite otoguo ndona migunda iyo ngithambatania nawe kirio mirige very good riu we ungienda thayo waku we mwene na andu aitura ndũiriga mugunda waku githĩ ndwegitĩra etuo riu ni ndacokire ngihanda asparagus 2019 ngihandaga time kanini muno ni ngukuonia ta kindu 50 by 100 na ngona tikoru kare wa kugeria no riria ndacokire hindo ndahanda asparagus ici ingi ni ndirarimaga asparagus ni ici riu alafu riu uhoro wa ngwaci ngamba ngieheria tondu hari undu wanyingirire ngwaci-ini
ngwaci nĩ irĩ thũ nyingĩ nĩ irĩ thũ nyingĩ gũkũ nĩ ona gĩthaka gĩkĩ na no niĩ nĩmĩte thĩ nyingĩ rĩu hĩndĩ ĩyo wonire kĩmera kĩrĩa ici ingĩ nĩciokire ikĩanjĩrĩria kũgĩa na thũ tondũ nĩ gwokire njege ciumĩte kĩrĩma-inĩ kĩrĩa ũrona harĩa ũguo rĩu ndĩrakũnyita rĩu ngĩona atĩrĩrĩ reke njethe kaũndũ kangĩ tũtarĩ na ũthũ na nyamũ tondũ nĩtwenda nyamũ ici na nĩ ndĩrenda kũgĩa na kĩndũ nĩrĩo ndahandire as far as 2019 ndahanda 2019 rĩ last year ngĩona nyamũ ĩno nĩ ĩroka wega ti njũru ngĩũka ngĩongerera ndahandĩte 50 by 100 na rĩu ngĩgũcokia na thutha hanini rĩ kwa ihinda rĩu 2018 wokire rĩ nĩguo wagũrĩte mũgũnda kana wagũrĩte kabere mũgũnda ndagũrĩte 2015 na thogora wa hĩndĩ ĩyo na rĩu rĩ tondũ ndĩrorio ũguo tondũ andũ aingĩ rĩngĩ nĩmonaga handũ he haraihu tondũ ithuĩ twĩ diaspora na diaspora nĩ twendaga mũno kũgũra indo tondũ mũndũ rĩngĩ nĩ egũtũmana na twanderio mĩgũnda na gũtangathwo ta rĩu ũguo njũkĩte tondũ no gũgĩthiĩ ndangathe mĩgũnda igana ũna ona gũkũ no gũgĩtangatha na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ngũri ũguo nĩ ũndũ thogora ũrĩa nĩgetha andũ maigue rĩrĩ different ya hĩndĩ ĩyo na rĩu hiana very good hĩndĩ ĩyo ngĩũka gũkũ rĩ ndagũrire mũgũnda ũyũ ĩka ĩmwe ndagũraga ciringi 300 ngiri magana matatũ sorry hĩndĩ ĩyo no rĩu mwene mũgũnda ũyũ rĩ arendia mũgũnda ũyũ ũmũthĩ mirioni ĩyo ĩmwe ĩka na nĩ tondũ ndaiguĩte ta ngwenda tũbeca rĩ na nĩ ngĩgĩtĩkĩte 1 2 3 gũkũ rĩ rĩu nĩ ndaigua mũthuri ta ingĩkĩona gũke twaranĩrie nawe rĩ tũkĩnyua kahũa rĩ no ngwenderia mita 2.5 ĩka ĩmwe ko nĩ wona nĩ kũrahaica tondũ mũndũ okaga kũ-develop okaga gũkũria na gũkũ ũhoro wa mĩgũnda rĩ ĩkuo tondũ nĩ kũrĩ ona mũndũ wĩtagwo Kĩirũ na Kĩirũ ndirana na mĩgũnda rĩu no ngwĩrĩre andũ ahokeku ta acio acio nĩ magũgwethera mĩgũnda gũkũ wega na matigũkũhenia kwendia mĩgũnda ĩna taito na endagia mĩgũnda ĩna taito ona nĩ mawabici make is a very good man niĩ ndĩmũĩ ũguo koguo ũngĩthiĩ introduce mũndũ ta ũcio na kũrĩa wabici yake ĩtagwo atĩa Mĩkepu no etagwo Mike rĩu akaongerera nĩ ũndũ wa gũkĩria andũ nĩ ũndũ wa nĩ gũkĩria nĩ rĩtwa ngwĩciria nĩ mũtumia wake nĩ Mike anga na Purity kĩndũ ta kĩu ũguo nĩ arĩgĩtwĩra na namba icio nĩ tũkũmũgwĩka atĩ no mũthiĩ mũkĩonaga gwake rĩu ũhoro wa mĩgũnda rĩ rĩu ũhana ũguo no ũhoro wa ũkũrĩma nĩ ũngenetie mũno tondũ ndũrĩ wa disappoint na ingĩringithania mĩaka ĩyo njũkĩte gũkũ kuma 2018 na mĩaka 30 ĩyo ndarutire kwa jeshi hena ũtiganu au nĩ tathĩ na igũrũ tũtikĩrĩ itagĩrekagwo rĩu ndĩona wĩna indo ingĩ haha ũkũrangĩtie gũkũ ndĩna macungwa ndĩna macungwa 180 macungwa macio nĩ maheaga mbeca mageragwo nĩ thukuru ĩna ĩtagwo Camp Brethren schools Christian school Camp Brethren Camp nĩguo ĩtagwo Brethren ũguo o rĩrĩ rĩgĩtwo nĩ gĩtwo bora nĩyo ĩgĩraga matunda makwa na mbere nĩ mĩgũnda ya andũ kana rĩu haha mbere yakwa rĩ harĩ mũgũnda ũyũ kinya no kũrĩa kĩrĩma-inĩ rĩ nĩ wa mũthuri ũmwe etagwo Ang'ang'a rĩu twenderia kũringana na hinya waku na no agĩtigarĩtie mĩgũnda ta ĩyo ona harĩa hangĩ ũrona kũrĩa mbere ũguo rĩ no gwakwa kũu nĩ mĩtĩ waru ĩka 3 nĩ ndĩ igwa nĩ ndĩ mĩthemba ya matunda nĩ ndĩ pomegranate rĩ ĩkoragwo na vitamin C17 ĩyo nĩ ũndũ wa cancer na maũndũ ta macio ĩyo nĩ ndĩ nayo gũkũ nĩ ndĩ mĩthemba mĩingĩ ya matunda ona tũmĩaka tũrora kĩnyua ndĩna tuo rĩ ndĩrona no ũkĩragĩte tũmatunda ndeto icio ndakoregenyete kaũndũ mũthikĩrĩria wa Jungwa Diaspora no ũrĩa ndĩmwĩrire nĩ tũthiĩte wega mũno na rĩrĩa ndacerera mũthuri ũyũ nĩ waigua rũgano rwa mĩgũnda ĩrĩa thiũrũrũkangĩte kũmenya ũma warĩa matwendagĩria mĩgũnda tondũ nĩ kũrĩ ũtiganu tuonete wa kwĩrwo mũgũnda maguta na rĩngĩ ũgĩkorwo na harĩa ũragĩthiĩ hatingĩgũteithia hatingĩakĩka hatikaragwo nĩ ndatonya mũno makĩria nĩgetha ngore athuri ta aya ndĩraria nao nĩ wakĩigua mũthuri ũcio nĩkĩtie matukũ ena bamĩrĩ na mĩtigĩte girigiri nĩ gũkorwo gũtirĩ na umithio
agoka mugunda na guku kilomita 12 tore ndimwirire na barabara kurigana na ndoka ndi handu ndona ingikwama ona kungikorwo na mbura na gutuika kwina ukuria munene ndikuronania bara icio taithiri thondeketwo wega gweta muthuri uyu akuhe kiugo kia mwisho hihi aguteithia kiugo kimwe tu uture uriagira ta kothi kigie mugunda na urimi nigetha tumwitikirie tondu namo mathaa ni mathiite na tukagirirwo na niwe tukubatarite ukakuria ciuria igiri kana ithatu na nigetha tukinye ikinya riu ringi undu uria ingimuria tu na gitio ni ati korwo no muigithie tiri-ini na muthie kuri andu aria ehokeku niguo no ndu ucio no umuteithie muno maica-ini maya na macio mangi tondu mugunda uyu ugutigira ciana ciaku ciana cia ciana ciao uguo nginya riria mwene thino agakimikunja no igagikunjwo uwi ati ni wathie utigire andu aku kanyamu amugunda ngai amwikega ndakena muno makiria ndakena muno mwiroreri na ndakena muno na muthuri ucio gutuhende tojega tore ndamwira nitukumagaranga na nituguthie o ringi na ringi no nitwakunda kaundu karitu muno ena indo cia bata muno ena matunda ena indo nyingi ni arimite na ndamwira ni kilomita 12 kuma Girigiri na akahota gutiga family nigetha oke tidia haha na family ni njui no kimuceragire goka kakuwa irio igathi kuria ndiona hena mbembe nyingi muno tore ndoka ngioya urimi uria wi guku na kwina ureithio mukiru uria ndona gugigatuika ni kuigura no ukorwo hihi ukigite no ureithio mwega tondu mai no marigi uko no ngoni ndaigua muthuri murata witu atwira mai mere na hanini ureithio no ningi ngai ni ariguka kwaira ugakigia na kaundu ndungikia kaburi ga gukuria ni ndacokia ngatho ndakera muno makira na gwitikira ukorwo hamwe na ithu na kuhe erori yitu edwa uhoro ucio ni ndutagira wira Jung'wa Diaspora Television kuma United States na gwitu ni guku muci wa Kenya kuma haria Rari Kiambu na ndacokia ngatho mwirori witu thengiu muno nundu wa gutuhe ihinda riaku na ungikorwo ina kaundu kana ritwa twaheo ni tuguthi turimandie na namba cia muthuri ucio nigetha tukimenye uria tugwika angĩkorwo nĩ kwenda kanyamu tukimuhurira namba yakwa ya thimu mugikenda gukihurira o thaa oro yothe ndamwira ndari mujeci ni 0723 84 32 84 no ndikumwira munjikirie kanyamu tondu ndina kimuhunjiria no mugaikia kanyamu hindi ya kugura mugunda mugaikia hau uguo yakiheo namba ya muthuri ucio ona ungenda hihi kumuhurira akuhe uhoro wa indo icio ciothe agweta na wira wacio ndaigua tena kaugi kau ni ndie nako ni ndio mumemerekia na muya memerekia ni akanua muonjore tuthiite wega hau wewe ni wewe uria ugwika atiriri riu gura banga ri ni atia twendagio na kubango riu nyamu iciragia atiriri ucio kanda tu mugunda kuma mugunda ri gwambirire riu gwika grade saizi no ngimiona ri ni njike gukira ino no ndungitukania ma sizes ithiana sizes ona kureithia supermarket ini riu nyamu ino ri ni very rich in calcium riu agikorwo nduriaga nyama ri nyamu ino wambiririe kuria ri ukuigua migongo igika kaundu ri we ndoka sawa iriaga ona kurugwo kana nyamu ino ikaga uguo ri icamukagio mai gukuruta maundu mothe ucamukia mai macamukita mangi mari ukaiga thi nyamu ino ni uguthambitie ni thite na stage ikiumaga kuria kungi ukihuthaga ugakinyia haria homeire nyamu ino ukatinania maita meri uguo tutu ri kuringana andu aria urenda kurugira no rugire andu 5 kana 10 no marugire nuthu kilo tinangitie uguo hindi ya serving ri uguthabu twiri tutatu no waruta mai-ini maria macamuku ri ugucoka ukumaiga ndagika 5 kaira ka ukarangite itunguru giaku na nyanya ri kiahia ri ino urute mai-ini maria wikire nyanya-ini another 5 minutes ucoke riu urute waruta uma na kamucere usafu kuringana na thani ciaku uria cigana uria ihana watwiri watutatu watuna na ndiguo nyonaga tuthani ciikaga uguo ri thani ngakora ngiona andu makiheo ngetha ngena tatisha ona riu utoguo waiga tatutu ri mundu thani yake aigirirwo twiri tu twiri onde ndungikerio tutatu
kĩrĩa ũkoragwo ũgĩthimĩrwo rĩ ũrathimĩrwo calcium ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa na carbohydrates na indo icio ingĩ itikĩrĩ indo-inĩ iria nĩkĩo ũheagwo tondũ twĩna nĩgetha ũhote kũrĩa nyama rĩu rĩu nyama wona no ũtigane nacio akorwo wĩna na ici na rĩu gaka rĩ ingĩgũpakĩra half kilo ngũpakĩre ka nyamũ icio ta kaũkĩ rĩ kau nĩ gũkũringa 2,500 rĩu half kilo nĩ ta tũmĩtĩ tũigana tũtũ na half kilo rĩ ici nĩ half kilo tayari rĩu ici nĩ 2,500 rĩu ingĩgũpakĩra gũpaki rĩu na ngũpurisavĩre indo iria cigĩkagĩrwo hamwe na container karĩa nĩ kwa ũka 2,500 ana itinye ngĩkwenderia mũgũnda rĩ ngũkwenderia kilo ĩmwe ciringi 500 kilo 500 ngwenderia wega biũ no acoka wakĩingĩra kũrĩa supermarket rĩ nĩ kũrĩa nĩ gwa kũninwo mũtikĩringagwo 3,300 kũrĩa nĩ kũragwo kana 4,000 wathiĩ mũkawa-inĩ gathani ya irio ĩna ici rĩ gĩtingiri 2,000 na 3,000 ĩtigwĩra mũtwe nĩkĩo mwĩtagwo mũthiĩ kũrĩa Safaricom gwĩtagwo Safari Park Safari Park tũkagũthwo tũrĩtũthiĩ na no haha mũndutire na no haha tũrutire na ngũrire atĩ nyamũ ici nĩ irĩagwo wanjĩra gĩtonga ndũngĩruta ndingĩenda wĩra ta ũcio nona ndona rĩu na andũ marauga tũrĩ na mbeca gũtirĩ na mbeca atĩa a lot of money megiĩ kuo andũ matarenda gũcietha okay